akinyitwo ũgeni kaunti-inĩ ya Turkana hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ rĩrĩa rĩũĩkaine ta Tonglore. President William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩrongerera maobitha ma borithi ma gũteithĩrĩria kũhĩtana na aici a mabiũ, agĩtũma ndũmĩrĩri yake kũrĩ o atĩ cuma ciao irĩ riko. Wakora tumewatoa kule Baringo, tumewatoa kule Elgeyo Marakwet. Tunasikia wakora hawa wamehamia hapa Turkana. Hawa wakora ambao tumewafukuza kutoka sehemu ingine, tunasikia wamehamia hapa Kapedo. Ati iko shida na Dome, ati iko shida Katilia, ati iko shida na Boyetum. Hawa wakora wote, mimi nataka muambie rais amesema mambo yao ni matatu. President ugite thirikari itiroya ukũngũĩri wa ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte na ũbũthũ, kuona ĩrĩ na kĩgĩna gĩa kwandandũra na kũgacĩrithia icukĩro iria igucagĩrĩria agendi. Serikali ya kitaifa, tutafanya kazi na serikali ya kaunti ya Turkana kuhakikisha ya kwamba the cradle of humankind, the home of humanity, inakuwa ni mahali ambapo dunia kote watatembea hapa, kama vile wanatembea kule Mecca, watakuwa wanatembea hapa Turkana kuja kuona mahali binadamu walianza safari. Minister Wogedi Alfred Mutua agikathiriria ũkũngũĩri ũyũ ũgĩte bũrũri-inĩ wĩharĩirie kwĩyonania mbere ya mabũrũri mangĩ nĩguo gũtambia maũndũ marĩa ndũrĩrĩ itiganĩte ciĩtĩagĩra. Kwa foreign affairs, nilienda nchi nyingi, nikaona ya kwamba watu wengi hawafahamu kama kwa Kenya kuna utalii. Lazima tubadilishe kabisa ndio wa Kenya waweze kuja, watu wengi waweze kuja hapa Kenya ndio wajue kwamba kuna utalii ambao unafaa mzuri kuliko wengi. Na ningeomba jamii ya Waturkana pia, hasa sana wazee ambao hawa ndio wanaolinda lango la mila na desturi, tumsaidie Rais William Ruto ili asiweze kutumia pesa nyingi kuzitupa katika kupigana na mambo ambayo hayana faida na yanaumiza ama yanahujumu haki za binadamu. Igongona rĩa Tonglore rĩbuthĩkaga gũkũngũĩra maithe ma rũrĩrĩ rwa Turkana, kũrĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ woyaga ibinda rĩrĩ kũbunjia thayũ kũrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. President bamwe na ageni angĩ arĩa mekinyĩtie mambũra-inĩ maya nĩ monetio mĩkĩre ya Turkana na ũrĩa makũngũyagĩra ũndũire wao kuma mwĩgumbĩre, irio ona mĩikarĩre, o ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba ciao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.